Gathoga kwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria ne matwe county namba 20 ino ne county ya Kirinyaga na kuria gukoretwo iri county imwe yakirirwo gategori-ini kana yakorirwo gikirwo ithabu-ini ria county iri ikoragwo na ngucanio cia migunda na tuko tukinyitana na athuri aria makoretwo guku kwa ihinda iraya magaciarirwo guku magakura makorwo magitariria thina uyu kaingi umanaga na ki na kungi kwatia thina ukorwo githira twambiririe maritwa na unjire niki tumaga ngucanio cia migunda ikorwo ikiongerereka na ikiro kia iguru gitagwa Githinji mwikari wa Kirinyaga migunda mathina maingi mani ringi ni undu wa muno tradition citu ndu ire withu wa riri ringi migunda athuri atwabero migunda tene magaikara makamingi matari ma transfer gwe ciana ciao ringi ni uguku gatiga succession ringi rekwa ni ciana cia ngimari na andu akuru muno athuri tathi makigana migunda riu limakona mudo cini munini makagena mbara ya kugucania magana atia no kura muthuri amwe ni agaite o tene piu aria ari moyo mbare tingionekire na ringi ngucanio ciagire ukorwo ikininwo atia ni andu gutwarana magoti-ini kana ni andu kuiguana riu ngucanio cikwenda muno ikaiguana tondu magoti mena goro muno anu makaragia kimucie no njirira mbuthu bio ni ara mena migunda muno akamikaga ciota utakuite ni watiga mugunda waku auga na wa transfer tondu ro gakua anu manje kuthi succession cia migunda kimagoti riu ringi mangiri mararega kubeana migunda minene kumangi mekwenda kurugira mangi ciana ciaku kambiriria mbara nikatho reka tunyitane na ndungata ya Ngai nawe korwo gitwire kuma hindi ya guna hindi ya tene kirikaniro-ini maundu ma migunda ni makoragwo kuo kana ni hindi marakorwo kuo riu maundu ma migunda makiri okuo tondu onongikirora na vindi ya nu mavinda maria ariku athiaga kuthondeka nyamu iria etagwa ngara nigetha tuike ne kuoya ciana cia Israeli acirute Misiri vindi yo migunda yari oku na migunda eno yari oku andu acio ni mageragia muno gucokaniriria ciana ciao nigetha mabote kuona ni magwatanira na ni undu ukoretwo gicoka kana ni undu gukuthia te bũrũri riu vindi ino ndagikani te no ikwina thina muno tondu tarigwo na nginya na eritu aitu aria tuna mo riu ni turarigwo ni bura tukumaba migunda tondu ona aciari aitu a muthee aitu aria akuru mateana ba eiritu aitu migunda riu na ithu eiritu aitu ni mone maratwira tumabendwe migunda nayo migunda yo nayo no turona nayo no minini tondu turi aingi na wingi uyu na turakora to maingi no guna nako ga space mundu rathia gatinidwa kanyamu kanini ngatho ucio riguo uge wa ikari county-ini ya Kirinyaga na athuri aria mohigereire maundu-ini mege mainie na maundu mege migunda na makorwo magitariria ati mathina mati hindi mambiriria ni mathina makoretwo kuo mathina magukorwo kuo no macio mothe kenda makauga ati andu mangiikara thina makorwo makiananiria kaingi na kaingi mathina mano makorwo magithira handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.